Karibu sana. Thank you so much. Nawe mwiroreri, tũrathiĩ na mbere na kũrung'a igĩrĩ, harĩa tũthiaga na mbere na kwĩhe mwĩhoko, na ũmũthĩ tũragĩthiĩ na mbere na kwarĩria andũ to gũkorwo ũkĩaga kwĩira, to gũkorwo ũgĩka ũndũ, to gũkorwo ũkĩambĩrĩria, nĩ kuma hau ũrĩ. Rĩrĩa andũ a Isiraeli makorirwo magĩthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro, nĩ mathire magĩkinya handũ kĩrĩma-inĩ. Makinya kĩrĩma-inĩ, nĩ ũndũ wa kũrĩa maumĩte, bũrũri wa gũkorwo mokombo, matirĩ mona kũndũ ta kũu, magĩciria tarĩ gũkinya makinyire, magĩikara hau. Ngai agĩtũmana akĩmera atĩrĩrĩ, "Thi wĩre andũ acio nĩ maikarire hau mũno, maume mathiĩ kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ, tondũ nĩkuo kwandandũku, nĩkuo ndamerĩire bũrũri wa kĩĩranĩro." Ũmũthĩ tũgakiuga atĩa? Onawe ũikarĩte hau, wathire handũ ũkĩiga kĩnyũthi, wathire handũ ũkĩiga nduka, wathire handũ ũkĩiga gabiacara gaku ga kwendia sausage, Ngai nĩ arenda watige gũikara o hau, ũikũrũke kũrĩa, tondũ wĩ kĩrĩma igũrũ ũgeciria nĩ wakinyire. Ikũrũka kũrĩa kĩanda, kwĩna maũndũ manene. Geria, ĩka ũndũ ũngĩ. No ũhingũre hoteli. We wĩna kĩnyũthi, no ũkorwo ũkĩandandũra, ũhingũre ka joint kangĩ handũ hangĩ. We wĩna nduka, korwo ũkĩandandũra, wendie indo iria wĩtigagĩra kwendia, nĩ amu bũrũri wa kĩrĩkanĩro nĩ witũ na nĩkuo Ngai atũigĩire. Haleluya! Ũmũthĩ twĩna mũndũ ũgũgĩtwo Gianni Ndung'u. Nĩ mũini, na akorwo e mũini, arĩ cũkũra akĩgerera maũndũ maingĩ mũno, no nĩ kũndũ kũrĩa augire atĩrĩrĩ, nĩ ekuma, na aumire thutha wa kũhũrwo nĩ mũingĩ akĩenda kũragwo. Na rũgano rwake, nĩgetha ndigakorwo ngĩ rũcambicũra rĩ, twambe tũgeithanie na Gianni Ndung'u, na nĩgetha ambe tũmũnyite ũgeni, na Ngai wa muoyo akũrathime. Mr Ndung'u. Yes. Karibu sana. Thank you. Wĩna rwĩmbo rũthaka mũno. Thank mũno you mũno mũno. Mũno mũno. Na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũgwĩta hina hina ũgoka. Na nĩ rũgano rwaku ndĩronire, ndĩrauga no nginya ũke warĩrie andũ. Thank you. Rĩu rĩ, mbere ndaya rĩ, kwanyu kũhana atĩa? Gwitũ ti kũru, kwĩna Ngai mũnene. Kwĩna Ngai mũnene. Ĩni. Na ngakena nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Kamera namba 5 rĩ, ndũkĩmageithie, ũmere rĩtwa rĩaku, na nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria. Okay. Mwĩroreri wa Kameme TV, njĩtagwo Gian Ndung'u na nĩ njũkire mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ngũmĩrĩrie ũthikĩrĩrie rũgano rwakwa, na nĩ njũĩ ndũkehere hau mũtambo-inĩ, na nĩ njũĩ maica maku kana mũtũrĩre waku nĩ ũkũgarũrũka. Haleluya! Yes. Ngakena mũno nĩ ũndũ waku, Ndung'u. Rĩu rĩ, Thank you. No twende kũmenya Gianni Ndung'u nũ, aciarirwo kũ, e mwana wa kaigana, mami wanyu na baba wanyu metagwo atĩa, ciana cianyu, mwarĩ wa mwana, warĩ mwana wa kaigana? Okay. Niĩ njiarirwo handũ hetagwo Gĩthũre gĩa 44. O gĩkĩ kĩa haha? Ĩĩ, handũ hetagwo Kĩangisiri. Kĩa Gatũra kau- Ngisiri? Ĩĩ, Kĩangisiri, gatũra tene gatarĩ kega, tondũ Kĩangisiri nĩ watũmagwo nduka, ũgatũmwo iria rĩa 10 na na cumbĩ na sage. Rĩu nĩ watũnganaga na imwana cigagũtunya, cigagũtunya nginya cumbĩ na sage, nĩ igakũhũra. Ongorwo nĩ cumbĩ, cika make sure nĩ warĩa cumbĩ, na cigagũtunya nginya iria. Ũkarĩithio cumbĩ ũrĩa ũgũtũmĩtwo. Ĩĩ, na iria. Cigacoka Na ikoya ũkahũrwo. iria, cigacoka Na igagũtunya cĩnji. Na ũkahũrwo na Koguo no tuge nĩ ghetto. Ĩĩ, nĩ ghetto. By the way, nĩ ghetto. Ona thaa ici nĩguo ĩnenehete rĩu, ĩgatuĩka rĩu nĩ Gĩthũrai kĩega, kĩa Gĩciri kĩega, kĩna thayũ, na ngacokeria Ngai witũ ngatho. Na ndaciarirwo ndĩ mwana wa kerĩ, na brother yakwa etagwo Jeremiah Wainaina, my mama etagwo Mary Mũmbi, na my dad etagwo Joseph Karume. Na ndaciarirwo nĩ tũngĩrĩ atatũ, na hena kairĩtu gagĩciarirwo thutha wakwa, no nĩ gakĩhurũkire. Karomama. Na Ngai witũ arogocwo. Na Kĩangisiri no kuo ndereirwo, na ngĩcoka ndanginya rĩu gũtwarwo cukuru, ngĩtwarwo thukuru ĩtagwo Mary Immaculate Primary School, ĩ harĩa Kĩamũmbi, nĩ ya thirikari. Ngĩthoma hau kuma 1 nginya 8, na twagĩthomaga na brother yakwa, na maingĩ twathomaga na my mom thukuru. Nĩkĩ? No my mom ti gwĩthoma agĩthomaga. Nĩkĩ ekaga? My mom ekaga atĩrĩrĩ, thĩna nĩ warĩ mũingĩ mũno, na thĩna ũtũbuatĩte kuma tũrĩ anini, tondũ my dad ũrĩa wanjiarire ndimũĩ, na ahurũkire ndĩna mĩeri 3, mĩeri 4 na Ugire nĩwe wa mbere? Nĩ niĩ wa kerĩ. Nĩwe wa kerĩ. Ĩĩ, brother yakwa ndigĩte na mwaka 1.5, na ahurũka koguo ndiamũĩ. Rĩu twathiaga na my mom cukuru, we akarĩmaga kũrĩmia mabuti thukuru. Rĩu ongorwo kwĩna irio cia thukuru, icio nĩcio twarĩaga, na akarĩhwo na mbembe twĩ hamwe. Angĩkorwo kwĩna mbeca cia cioro cigũkorwo cigĩcangwo ciakwo, cioro ciakwo ciatinagio ciatinagio mabuti-inĩ. Kũringana na my mom ũrĩa ararĩma. Mabuti ma mamu Yes. wanyu. Na nĩ gwakoragwo na dining hall nĩ ũndũ wa ciana cia itonga iria ciakĩrĩaga dining hall, na nĩ twateng'eraga mũno tondũ nĩ gwetagwo o burĩki na ranji yathira, nĩ gũkaga kĩrathi gũgetanwo angĩkorwo ndũnarĩa kĩndũ. Na ka ndũnanyua kĩndũ lunch, breakfast, nĩ wetwo dining hall. Niĩ Hĩndĩ ĩyo nĩ thaa cigana? Thaa 4, thaa 5 rĩu. Tondũ Hĩndĩ thaa ĩyo icio ciana cia itonga nĩ nĩ ciarĩa. cianyua cai kana nĩ cianyua gacũrũ thaa 4. Mũgetĩrwo matigari. Rĩu matigari marĩa rĩ, ona ndaririkana kana nĩ matigari, ndaunĩkaga ngĩteng'era. Na ngathiĩ dining hall, ndanyitanagĩra ikombe 3 ũguo cia cũrũ na ngaũnyua biũ. Thaa ingĩ nĩ ndoyaga, okorwo nĩ tũna, ndoya tũkombe tũna, ndoyaga karatathi ngekĩra gĩkombe kĩmwe cũrũ, ngoha, tondũ mama akoragwo mũgũnda warĩ haha gate-inĩ, ũkĩingĩra na dining hall harĩ na gate na mũgũnda wakoragwo, ndathiaga ngamũnengereria gacũrũ na karatathi na ngagĩcoka kĩrathi. Ranji yakinya o taguo nĩ twathiaga. Hĩndĩ ĩyo wĩ kĩrathi gĩa kaigana? Niĩ thaa icio ndĩ kuma wanu rĩu nĩ gũthiĩ ũguo nginya 8. Koguo rĩu mĩaka ĩno yothe ũguo nĩguo twatũraga Nĩguo na mwakũra mamu wanyu akĩrĩmia mabuti. Ĩĩ. Na tũkagĩra thaa 10 thukuru, waguo nĩ gũkorwo wĩ thukuru by 6:30, na ũrathiĩ magũrũ kuma Gĩthweri gĩa 44 nginya Kĩamũmbi, kũndũ gwĩta hakuhĩ, kũndũ gwĩtagwo Makiu Estate. Nĩnjũĩ kũrĩ andũ moĩ Makiu Estate. Na nĩ twathiaga kũu magũrũ, ndũrakĩrio nĩ mũndũ bara. Na ranji yakinyaga, he mũthenya mararĩa nyama na mũcere. Thaa icio ndũngĩetirwo, thaa icio gũtietagwo tondũ nĩ makeninaga, no nĩ kwarĩ na mũthenya marĩaga ngima na tũthũkũma tũnini na ndengũ. Thaa icio nĩguo irio ciatigaraga mũno. Ndoragia Tuesday ĩgakinya rĩ Mũrĩe. twĩtĩrwo ngima na ndengũ. Mũrĩe. To twateng'eraga tũgathiĩ, ũgakora mwana arĩ marũmire ngima ũguo atia matigari. Icio twacirĩaga gũcirĩa. Na Mũkĩrĩkia mũtũrĩre- 80. Tũkĩrĩkia 80, tũkĩingĩra rĩu, twarĩkia my mama akĩkiuma thukuru, nithuĩ tũgĩkiuma tũgĩthiĩ rĩu mũtũrĩre ũngĩ rĩu. Tũgĩkĩgimara na tũgĩkĩingĩra form 1. Thukuru itũ ya mbere ya form 1 twaingĩrire yetagwo Giant Step. Giant Step nĩ thukuru, Giant Step nĩ thukuru yarĩ ya cibũ. Na thukuru ĩno ya cibũ rĩ, cibũ nĩ andĩkire my mom thukuru, nĩ andĩkire my mom thukuru na akĩmwandĩka kũrĩa wĩra-inĩ gwake hau ha cibũ, na akĩrĩmia, akarĩmia, akarĩmia kũu, agathondeka mahũa, ithuĩ tũgathiĩ cukuru. Na nĩ harĩ ũndũ ũngĩagimarire, ithuĩ twĩtĩkĩtie wagimara no nginya ũkorane na maũndũ megũcenjia. Na maũndũ macenjia, wĩkĩre mũbuto tondũ nĩ wakĩgimara. Na thukuru, ũgĩthiĩ thukuru rĩ, ũkĩneagwo tũbeca ĩ nĩgetha ũgagĩthiĩ gũkĩrĩa bureki naku kana ranji. Ithuĩ tũtiakorana na maũndũ na mau twakuaga. By the way, my mama okagĩra thaa 11, akaruga ngima na marigũ kana ngima na ndũma. Icio nĩcio twarĩaga, tũgekĩrwo kĩhotpot kĩnene tũgakua, na nĩ secondary. Twathiĩ thukuru rĩ, ũgakoraga twathiĩ thukuru andũ arĩa angĩ magĩthiĩ kũrĩa, tondũ nĩ twaheagwo ithaa 1:30 andũ mathiĩ makarĩe. Rĩrĩa wathiĩ kũrĩa we, twetagĩrĩra ciana icio cingĩ cithiĩ ciothe mĩkawa, tũgacoka kĩrathi ihenya na brother yakwa, tũkarĩa, tũgacoka rĩu tũgaikara ũguo. Mũgĩthoma. Tũgĩthoma, my brother agĩkinya form 2 akĩremwo nĩ kwenderea nĩ ũndũ wa mbeca. Na before atigĩte, nĩ twa atigĩte thukuru, nĩ twakoragwo twĩna mũtũrĩre mũritũ mũno tondũ nĩ twaingatagwo maita maingĩ, nĩ marĩa twaingatagwo na ti marĩa twathomaga. Koguo ona niĩ ndakinyire ngĩingĩra form 2, brother yakwa ndanaingĩra form 2, ngĩambĩrĩria ngĩingĩra kĩ ngĩthiĩ ũguo. Rĩu nani nĩ ndonire nĩ ndaremwo, thukuru nĩ yarema, tondũ my mom nĩ twaingatagwo mũno, tũgatindaga, thaa ingĩ tũkaingatwo cukuru, ithuĩ tũgathiĩ tũkauga tũtikũinũka tondũ mama egũthiĩ kwambĩrĩria gũita maithori na ndarĩ na mbeca. Twageraga kũndũ kũngĩ tũgathiĩ kũiya igwa na brother yakwa, kana ithuĩ tũgathiĩ na imwana ingĩ twaingatagwo cukuru tondũ brother yakwa nĩ arega cukuru nĩ ũndũ wa mbeca. Tũkĩambĩrĩria gũthiĩ tũkageraga kũu, tũgathiĩ tũkarĩa igwa na kũu kĩ kĩ. Mũgoka hwaĩ-inĩ. Tũgoka hwaĩ-inĩ tũkera mami nĩ twathoma wega kĩkĩ ũguo. No nĩ yakinyire handũ tũkĩona, my mama akĩremwo nĩ kũrĩha cukuru. Niĩ ngĩkinya form 2 kĩndũ third term, na hau nĩho thukuru yaremeire na ĩkĩrema na ĩkĩrema na ĩkĩrema na ĩkĩrema, na mũtũrĩre ũkĩritũha. Ũrĩa ndaikara mũciĩ kahinda karĩ design ĩrĩa ndaikara mũciĩ niĩ, my mama akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndĩra nĩ ngathiĩ gĩbarũa rũciũ gĩa kũrĩmia rĩ, reke ngathiĩ, mbeca iria ngarĩhwo rĩ, tũmenye nĩ kawĩra karĩkũ ũkwambĩrĩria ũtige gũikara mũciĩ wĩ indo. Na nĩ ndathi, my mama nĩ athire akĩrĩhwo ciringi 300 handũ athire, na agĩcoka akĩrĩhwo na mbembe, agĩũka mũciĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tũkwenda twambĩrĩrie kũrugaga njũgũ, njũgũ cia kũrĩa mira. Njũgũ karanga. Njũgũ karanga. Na niĩ ngĩbundithio kũruga njũgũ nĩ my mom, na ngĩmenya njũgũ, kũruga njũgũ biũ cia kũrĩa na mĩraa. Na nĩ ndacithambagia tondũ wa mbere ciendaga kwamba gũthambio na maĩ mahiũ, ũgacoka ũgacianĩka. Rĩu ndetagĩrĩra, ndacianĩkaga hau nja, ngeterera nginya cirĩũma. Wanyita na nĩ kĩndũ thaa 8 ngambia gũciruga na njiko, ngaruga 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 ngaruga, ngacoka ngacioya ngatuma cia kũmbũri cia 10 nĩ cia gĩbaũ, ngambĩrĩria gũthiũrũrũkia kũrĩ andũ arĩa mendagia mĩraa. Na nĩ ndathiaga ngendia ngendia ngona profit ya ciringi 70 mũthenya. Na rĩu ndoka rĩ, my dad nĩ okaga akoya mbeca iria, agathiĩ akanyua, wona agoka akanjia Baba wanyu rĩu? Ĩĩ. Agoka agatũhũra, wona akahũra nginya my mum. Ihinda rĩgĩkinya nginya my mum akĩambĩrĩria kũgĩa na blood pressure, kũimbaga mwĩrĩ, kũimbaga magũrũ, ndarahota gwĩka ũndũ. Nginya athiaga thibitarĩ, thibitarĩ athiaga akaĩrwo korwo nĩ wakiria mathaa mangĩ 2 tũtingĩraria ũũ nĩ ũndũ wa kũrwara. Na ĩgĩkinya handũ ngĩgĩa rĩu na stress biũ, ndirĩ thukuru. Na mũthenya ũmwe nĩ hokire na mũthuri wamwĩrire atĩ no athomithie niĩ. Nĩ mũthuri ahũragĩra nguo mũno tene na my mama akĩmwĩtĩkia. Kumbe mũthuri ũyũ arĩ conman na akĩniwĩstĩra ta wiki 2, tondũ okaga akera my mama atĩrĩ, niĩ ndutaga wĩra kwa UN, na wĩra ũyũ ndutaga kwa UN rĩ, tũrĩhagwo wega mũno, tondũ nyũmba ndĩhagĩrwo ngiri 20, ndĩhaga nyũmba na ndĩna ngari na kĩ, na ndĩhagwo ngiri 30 mũico wa mweri. My mama akanjĩra kũu wathiĩ onokorwo kũheo wĩra wa gũthambia ngui, wethiĩ we ũrute wĩra wa gũthambia ngui, bata nĩ ũrĩhwo, na warĩhwo nĩ ũgũkorwo wĩ mwega mũno. Ũgĩthiĩ na mbere? Ĩĩ. Nĩ ha wathire kũingĩrĩra thĩinĩ wa street? Mũthenya ũmwe nĩ ndokĩrire, mũthenya ũmwe ona Sunday rũcinĩ, na ngĩĩra na ngoro yakwa, ndararire ngĩrota, ngĩona ũrĩa tũrahũrwo na mai ma mũguo nĩ ũndũ ndĩragiĩka mũno. Ngĩona atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe rĩ, reke njũkĩre ona Sunday, ona nĩ noni household, tondũ ndĩ mũndũrũme wa kahĩti wa kairĩtu. Nĩguo ndeĩraga. Ndokire mũthenya ũmwe Sunday rũcinĩ tene mũno thaa 11, my mama meciririe atĩrĩ, ha ũũ no ũrĩa ũkagĩra athiĩ kani, tondũ ndaumire nyũmba gwakwa ngĩũka kwa mathĩ, ngĩambĩrĩria kũruga gacai hau, ngĩruga, ngĩruta irungu rungu nĩ kwarĩ na ikũnia rĩmwe rĩnene mũno rĩa kiro 90. Ngĩoya ikũnia rĩu ngĩrĩkũnja wega rĩrĩa my mama mekĩraga icembe na hũma, ngĩrĩoya ngĩrĩkĩra karatathi, ngĩcoka ngĩoya kĩjamba gĩakwa kĩnene mũno, ngiuga rĩu ndathi kũ hustle. Niĩ nĩguo ndaumire nyũmba ĩyo na ngĩra ndĩna ruo rũingĩ mũno ngoro na maithori, ngacoka nyũmba ĩno Ngai wakwa wanyambararia. My mom ndikwenda amenye kũrĩa ndĩ, na ndikwenda ona amenye kũrĩa ndathiĩ. Na niĩ ngiuma nĩguo ndathire na ngĩambĩrĩria gũtuĩka cũkũra. Ndathire barabara-inĩ ngĩambĩrĩria gwetha plastics, ngĩambĩrĩria gwetha mbaũ Na gĩkũnia gĩkĩ? Na ngũ, ĩĩ. Na ndirakwĩra ũhoro wa tene, by the way, nĩ 2014 nĩguo ndambĩrĩirie gũcũkũra. Na niĩ ngĩetha, ngĩthiũrũrũka, ngĩambĩrĩria gwetha plastics, ngetha ngũ, ngetha mĩcumarĩ mariko-inĩ. Ndathiaga na gĩcipaki kĩho, ndathiaga ngururĩtie ũguo, gĩgathiĩ gĩkĩnyitaga kĩrĩa gĩothe gĩ bara. Ĩĩ, na mũtũrĩre ũkĩambĩrĩria hau nginya gĩkinya handũ ngĩrira ndaumire mũciĩ nĩkĩ, tondũ nĩ ndakinyire hau he macũkũra na cũkũra icio cikĩni welcome na haro Waikarire njega. Waikarire cũkũra, gũtuĩka cũkũra mĩaka igana? Ndaikara mĩaka 2. Imwe imwe cia mbica nĩ iria tũrona, no ĩrĩa nĩ mbica ya rwĩmbo rwaku. Ĩĩ, ĩyo nĩ Ĩno ya nĩ mbica ya rwĩmbo rwĩmbo rwaku. Kũrĩ ĩngĩ tũkuonete ya mbere ĩrĩa warĩ mũhunyũku. Ĩĩ. Ũkĩambĩrĩria ũkĩhũrwo? Ĩyo ndarĩ mũhunyũku rĩ, ndarĩ mũtheru mũno. Rĩu nĩ harĩa rĩu ndarĩ mũtheru mũno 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 mũno. Nĩ kwaurĩte mũno, by the way, na kwarĩ rũcinĩ thaa 3, wanyita? Na nĩ rĩu rĩrĩa ndambĩrĩria gũcomoka ũcũkũra-inĩ, tondũ brother yakwa nĩguo atwaraga gwĩtagwo kũracia. Rĩu nĩ anjĩtĩte na akangũrĩra ga t-shirt na kamũbuto. Rĩu nĩwona ũrĩa ndahanaga. Tuma wakinya haha harĩ rĩ hakũhũrwo nĩ cũkũra? Rĩu rĩ, ndahũrwo ngĩ welcome ũcũkũra-inĩ na makĩnjĩra rĩu nĩ ndatuĩka ũmwe wao kĩ ũguo. Rĩu niĩ ndĩkĩrĩ kangumu tondũ ndiakĩumire hĩndĩ ĩyo. Tũkĩambĩrĩria wĩra wao, no kumbe andũ aya nĩ harĩ wĩra ũngĩ marutaga besides kũruta wĩra wa gũcũkũra mũthenya. Hwaĩ-inĩ rĩ, nĩ mekaga atĩ andũ nĩ nĩ maboraga matunyaga andũ. Ĩĩ, magekĩra rũbaũ rumĩte kuma haha nginya haha mena gĩburano, akũigĩrĩra haha ngingo. Magagwĩka nyongoro. Ũraruta kĩndũ gĩothe. Na mũtũrĩre ũcio ngĩona wĩ mũritũ mũno, tondũ mũthenya ũmwe nĩ twathire nao, niĩ ndirĩ ndaiya, no nĩndĩraigua ngunyĩrĩre biũ. Tũgĩthiĩ handũ tũkĩgera ũguo, magĩkora handũ haigĩtwo hurumbarũ na kirĩti ya soda. Andũ arĩa marĩ mbere, niĩ ngunyĩrĩre ciakwa cikĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndigwo thutha, ngĩrũgama handũ gwĩteithia tondũ ndainainaga mũno. Kumbe hurumbarũ ĩrĩa yarĩ ya gũtegwo wi handũ hau nĩ haiyagwo mũno. Rĩu ũrĩa warĩ mbere akĩoya hurumbarũ ĩrĩa na akĩanjia gũthiĩ nayo, mathai cigĩcomoka cikĩmũtemanga, ngĩonaga ũguo na ngĩinaina mũno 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 mũno. Nĩguo ndokire ũguo, mũthenya ũmwe rĩ, ndarĩ mũhũtu mũno, kwarĩ Sunday rũcinĩ, na kwarĩ harĩ Zimmerman. Nĩ njũĩ wĩ handũ hetagwo Zimmerman harĩa Canopy rĩ, nĩ ũhoĩ Canopy rĩ, nĩ hau nĩho haiyagwo mũno andũ gũtunywo. Rĩu andũ acio nĩ mandikirĩire, nĩ twanyita ũmwe na tuoraga, no bado no haratunyanwo. Koguo rĩ, handũ haha rĩ, tũkũiga kĩndũ kĩngĩ. Na mũthenya ũcio nĩ maigire iria mabagiti na makirĩti merĩ, makĩmaiga, makĩiga hau nyamũ icio wiki 2 mfululizo. Na tondũ niĩ ndikĩrĩ ndaiya rĩ, na ndakĩgeraga hau ngona iria rĩu no ndingĩrĩhu, tondũ niĩ ndĩ biacara-inĩ ciakwa. No mũthenya ũmwe nĩ ndokĩrire, kwarĩ Sunday, ndarĩ mũhũtu. Mũthenya ũyũ ũngĩ Saturday ndiathũkũmĩte ona kĩndionete ma plastic na cuma. Mũthenya ũcio ndarĩ mũhũtu biũ. Ngĩgerera hau kĩndũ thinacara, na ndagera hau rĩ, ngĩona iria rĩrĩa ndĩtũraga ndĩrĩonaga, na ndarora nduka ĩno rĩ ti hingũre. Na ndacoka ndarora rĩ, ndirona andũ na gũtirĩ andũ marageragera haha. Ah, niĩ hakiri ciakwa cianjĩrire atĩrĩrĩ, Ũrĩa rĩrĩ iria rĩnyue. Ndũikare thĩ haha ũnyue iria. Hakiri ciakwa citianjĩrire njoe iria rĩrĩ njike ikũnia thiĩ nganyuĩre mbere kana thiĩ nyue mathaa mangĩ. Ndiũĩ kana nĩ ngoma kana nĩ kĩ gwagĩthire, tondũ onawe korwo nĩwe ndũngĩ No ũngĩoire kũrĩnyua. Iria rĩu ũikia nĩ ũndũ wa nginya rũciũ na mathaa mangĩ. Niĩ ndaikarire thĩ hau, ndaikara thĩ hau rĩ, ngĩtumũrĩria rĩa mbere, ngĩiga ikũnia rĩakwa thĩ, ngĩtumũrĩria rĩa mbere, ngĩrĩnyua, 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 pa, ngĩiga karatathi kau thĩ, ngĩoya rĩa kerĩ, ngĩrĩkundũkia, ngĩrĩkundũkia, ngĩnina, ngĩigua haha ndanjamba kũigua wega. Reke njoe rĩa gatatũ ĩ, nyua nyue ĩ, ndikũnyua rĩngĩ. Ngĩoya rĩa gatatũ, ngĩnyua, ngĩnyua, ndakinyia nuthu rĩ, ngiuga atĩrĩ, ah, tondũ ndahũna rĩ, reke thiĩ ngĩnyua rĩu rĩngĩ na gũkũ mbere. Wanyita bado hakiri ciakwa citinanjĩra atĩrĩrĩ, njoe iria rĩngĩ ona ngĩthiaga ĩ, njike ikũni Ikũnia. Koguo harĩ ona kĩũndũ Ngai ekirĩte hau na ngĩmũcokeria ngatho. Ngĩkinyũkia makinya merĩ matatũ, ndaiguire mwizi piga ua ciugo cigana? 3. Niĩ ndaiguire ngunyĩrĩrĩ, kumbe iria rĩu rĩgĩtwo rĩta setup. Na mationire mũndũ mũhũtu, andũ acio monire mũici. Mũici. O ta ũrĩa makĩũragire ũcio ũngĩ, magĩcomoka mbara. Ndahũrwo, ngĩhũrwo, ngĩhũrwo, ngĩhũrwo. Ona nĩ ũrĩa njĩkĩrĩte igoti rĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ rĩngĩahingũka mũno nĩguo ndathecetwo. Mũndũ athecagwo cindano, nĩ ũngĩona karema ga cindano hana, nĩ ũngĩona kĩrema ndagũthirwo nĩ mũndũ hana rũbaũ, rũbaũ rũnene mũno rwarĩ na mũcumarĩ wa inji 3 anga inji 4. Akĩngũtha na rũbaũ rũu, pa, rũkĩingĩra ruothe. Nake tondũ nĩ angũtha naruo, akĩremwo nĩ kũũcomora nĩ thithi, tondũ nake no mũndũ. Rũbaũ rũrĩa rũgĩikara ha O hau. Ngĩgũthwo mũtwe design ona wona nyenjetwo ũũ rĩ. Ti design. Ti design. Nĩ karema gakoragwo ha gatagatĩ na gatirĩ kahona mũno, nĩkĩo itangĩenja Jordan tondũ no nyenje. Na nĩ kĩrema kĩarĩ hau kĩnene mũno kĩa gũtemwo. Ũkĩoywo. Rĩu ndagũthwo rĩ, ngĩte focus, ndiraigua ruo, no nĩ ndĩrona nĩ ndĩrahũrwo na nĩ ndĩraigua ũrĩa andũ othe marauga, no ndiraigua ruo. Ndĩragũthwo njikarĩte ũguo, rĩu ndiraigua ruo, ndiahotaga kuoya moko, rũbaũ rũrĩ o haha, ndirahota kuoya, ndirahota kwĩnyagunyia. Nĩguo hokire mũtumia cũcũ mũkũrũ, ndiũĩ kana athiaga kanitha, no arĩ na gĩtambaya kĩa ngirũndi. Ngwĩciria athiaga kanitha ĩrĩa ĩharĩa ũguo ya PCA Zimmerman Canopy, na agĩũka akĩingĩrĩra hau. Ndiũĩ ũrĩa ahotire kũginya na akĩingĩra hau harehetwo taĩri. Rĩu matharũ marĩa marĩ na andũ acio a nduthi, kwanza marĩ andũ a nduthi anake marehire taĩri cia nduthi, nĩcio mendaga kũnjina nacio, na magĩkĩnjitĩrĩria nginya maguta, makĩnjĩkĩra taĩri. Nĩguo cũcũ ũcio aingĩrire, ũcio nĩ mũraika wa mbere, akĩingĩra hau thĩiniĩ, akĩgiginya na akiuga, "Mwahũra mwanake ũyũ rĩngĩ ndĩ haha kana mũmũcine, no ngũruta nguo." The Bible says ũngĩona njaga ya mũndũ mũkũrũ gũgũkĩra kana ya mũciari waku, kĩu nĩ kĩrumi. Rĩu niĩ nginya makĩamba magĩtigana nani, no cũcũ ũyũ auga ũguo rĩ, makĩanjia kuga, "Ai we cũcũ, unatuambia nini wewe, ondoka." Cũcũ agĩikanio, ngĩenderea na kũhũrwo. Wanyita, ngĩhũrwo rĩu nginya na thakame ĩraingĩra maniũrũ, ĩkaingĩra kanua, matũ, ndirahota kwaria. Haro yathirire atĩa? Haro ĩyo yathirire mũtumia ũcio akĩnyita, akĩngomera, akĩrega naniĩ, ageria kũnjũkĩria ũguo, twagũthagwo nake tũkagwa ndoro-inĩ tondũ nĩ kwaurĩte, na akĩginyana na akĩginyana na akĩginyana nani, akĩginyana nani. Hau niho ahotire kũnjoya. Andũ aya makiuga, "Ah, wachana na yeye, wacha na yeye, but lakini wawe kama wao wengine wako hapa wajue hii ni funzo." Rĩu hau niho ndahonokeire. Mũtumia ũcio akĩndwara handũ hetagwo 45 thibitarĩ-inĩ yetagwo Providers. Athire akĩnjiga hau na agĩthiĩ. Rĩu ndagĩtarĩ acio makiuma nja ta ũrĩa amwe mauma gũthambia, makĩngora hau ndireigua kĩ kĩ, makĩnjoya, makĩnjiga kũu thikũ 3, makĩnduma. Ndakorire manyenjete ha gatagatĩ. Ndũiguaga? Makĩnduma, niĩ ndiaiguaga. Makĩnduma, makĩruta rũbaũ, magĩtheca cindano ya toro ya kũng'andia. No reke ngwĩre, rĩrĩa ndokĩrire, sense cigĩcoka, ndaiguaga gũkua. Ndagĩtarĩ ũcio ndametagio maĩ. Tondũ ndahihagia ihenya mũno, kũhihia ihenya biũ, na nĩ manyimire maĩ tondũ manjĩrire korwo nĩ maĩ maraheire after rĩu ta thikũ 3, angĩkorwo nĩ maĩ maheire no gũkua ingĩakuire. Waumire atĩa thibitarĩ? Rĩu thibitarĩ mandĩkĩrire after thikũ 3 na matiandĩhirie onakĩ, niĩ ngiuma. Ũgũthiĩ kũ? Ngũcoka gũcũkũra tondũ ndingĩenda nginya mai mama menye. Ndacoka gũcũkũra nĩguo ndaikarangire ta wiki ĩmwe ngĩanjĩrĩria kũigua wega, gũkiura mũno, rĩu ndetagĩrĩra ndakomaga karabati-inĩ ici cingĩragia sewage. Gwakorwo gũtiraura ngakoma sewage, na rĩrĩa kwaurĩte ndekagĩra ikũnia rĩrĩa rĩakwa rĩakinya kuma haha, ngacoka ngekĩra gĩburana, ngacoka ngakoma thoko-inĩ igũrũ. Mũthenya ũmwe nĩ kwaurĩte mũno na Ngai akĩnjũkĩria kĩndũ thaa 6 cia ũtukũ, ndianarota kana no nyine, na ngĩũkĩra thaa 6 cia ũtukũ ngĩiguaga hena ũndũ ndĩreyarĩria, nĩ kwĩyarĩria ndĩreyarĩria no nĩ ta kũrota. Ngeĩraga nĩ ngũhona, ngeĩraga ndĩ mũrigite no ndiramenya kũrigita nĩ kuga atĩa. Ngeĩraga ngomĩrĩria mũndũ, ngeyona nĩ ndeyũmĩrĩria maũndũ ta macio, ndiamenyaga nĩ rwĩmbo. Na ngĩoya karatathi karĩ hau ngĩambĩrĩria kwandĩka tondũ ndaiyĩte mbarumbu ya mũndũ ngekĩra hau thoko-inĩ ĩyo. Na rĩu ngĩambĩrĩria kwandĩka rwĩmbo. Nyandĩkĩte ũguo rĩ, Caitani nake rĩ agĩũka na ihĩ ciake. Haha ndĩrandĩkĩra rĩ, o haha njinamĩrĩire ũguo nyandĩkĩte rĩ, maĩ makĩihũraga thoko-inĩ gaka, makĩgwa makĩngora. Magĩitĩkĩra Na karatathi. Karatathi karĩa. Na ngwandĩkĩte kĩu gĩkĩrĩa kĩgima. Rwĩmbo rũgima. Ĩĩ, no ndimenyaga gũbanga tondũ ndakĩandĩkaga tarĩ composition, tondũ ndikĩrĩ ndaina rĩngĩ. No Ngai nĩ mwĩhokeku, niĩ ngĩigĩra tondũ rĩu ndandĩka ũguo rĩ, nĩ ciorire mbũgũ. No rũcinĩ tene rĩ, Ngai akĩambĩrĩria gũcokia kĩũndũ kĩrĩa rĩngĩ. Nĩguo ndoire ningĩ karatathi ngĩambĩrĩria kwandĩka, ngĩandĩka, ngĩandĩka, ngĩandĩka. Wũini waku wambĩrĩirie ha? Ũini wakwa wambĩrĩirie haha. Mũthenya ũmwe, mũthenya ũcio ndarĩkia kwandĩka rĩ, ndiamenyaga kana no nyine tondũ kĩũndũ kĩu ningĩ nĩ kĩorire gĩothe. Mũthenya ũngĩ ngĩgerera handũ 44 na ikũnia rĩakwa rĩ, ngĩkora handũ hena crusade. Ngĩigua mũndũ mwanake ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ producer, na ndĩ producer rĩ, ũngĩenda kũina no ũnyone. Ndeterire mwanake ũcio arĩkie crusade. Ngĩmũkora. Niĩ ngĩmwĩra hivi na hivi na hivi, akĩnjĩra rũciũ ũka. Hĩndĩ ĩyo ndĩrona kĩbandĩnji gĩakwa ndohetwo kĩbandĩnji ũũ, tarĩ ngobia. Niĩ akĩnjigua, ngĩthiĩ producer studio yake, ngĩmũnengera rwĩmbo rwandĩkĩtwo tarĩ kĩrĩa composition, akĩanalyze, akĩanalyze, akĩnjĩra tũkũina ũũ, akĩrũhũra rwĩmbo rũu. Ndainire rwĩmbo rũu njikarĩte thĩ ũguo njikarĩte haha. Tondũ ndarĩmwe nĩ kũina ndũgamĩte. Ndainaga gĩbungo kĩmwe ngarĩra. By the way, rwĩmbo rũu rũtiarĩkĩte, rwĩmbo rũu no ta sample. Audio yarwo nĩ ta sample tondũ rũtiarĩkĩte. Wacokire gũcoka mũciĩ atĩa? Mũthenya ũmwe rĩ, ngĩthiũrũrũka, ndanegwa CD kau rĩ, ngĩthiũrũrũka Zimmerman o hau, Zimmerman hau Gũkanope. Nĩ nyendete andũ a Zimmerman mũno, nĩ nyendete Zimmerman. Ndathiũrũrũkio hau na ga CD kau, ndĩna ikũnia rĩakwa. Ndekĩrĩte makuo meho we matarũkangu ũguo. Hau hena Full Gospel, kanitha wa Full Gospel. Ndakorire kwĩna launching ya mwanake wĩtagwo Karis. Ngĩingĩra niĩ, ndarĩ na igana rĩa thate mũhuko. Ngĩrĩha entrance 100. Ngĩthiĩ ngĩikara kũrĩa thutha. Ngĩkora aini anene arĩa Ngai akĩrathimĩte a bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na niĩ ngĩikara kũrĩa thutha nĩ ũrĩa ndekĩrĩte. Magĩcoka, ũrĩa ndakorire MC rĩ, nĩ mũkũrinũ wĩtagwo Daudi wa Chris. Na DJ rĩ, nĩ DJ Chris Stylus wa gũkũ kwanyu. Na ndiakĩmũĩ. DJ Chris Stylus, niĩ akiuga atĩ, MC akiuga atĩrĩrĩ, aini arĩa othe me gũkũ na matinaina rĩ, nĩ moke haha Mbere. Na ndũgagĩtinde ũgĩũka na CD, ũkũina gĩbungo kĩmwe na kanua na wĩtambulice nĩ we. Rĩu tondũ rĩu nĩ wakĩmenya rĩu aini arĩa me gũkũ rĩu. Tũgĩkiumĩra, niĩ ngĩikara kũrĩa mũico biũ, akĩambĩrĩria haha magĩũka, magĩũka, magĩũka. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, na tondũ nĩ wa mũico, mũtingĩkĩhe kanya ĩ, nyine ĩ, na ga CD gaka, rĩu ũrĩa ndekĩraga rĩ, makiuga atĩrĩ, reke tũmũhe ĩ, onokorwo nĩ gĩbungo gĩkĩ. Kĩmwe. Nginya gĩbungo kĩa mbere. Nyinĩte gĩbungo kĩa mbere makĩigua haiya, hena Ngai haha rwĩmbo-inĩ rũrũ. Ũrĩa marengaga rĩ, matiarengire. Rũkĩina, rũkĩina, rũkĩina. Aini makĩambĩrĩria kũrũgama, andũ makĩambĩrĩria kugĩrĩria. Ngĩambĩrĩria kũigua rĩu, nĩ ta hena mũndũ ũracenjia. Ngĩambĩrĩria kũrĩra, tondũ ndirĩ ndaina handũ hangĩ. Daudi wa Chris akiuga reke tũigĩrĩre mwanake ũyũ moko. Nake DJ Chris Silas akiuga atĩ nengera karwĩmbo kau. Ngĩmwĩra nona ndirĩ na karwĩmbo kangĩ no kau. Akĩnjĩra kĩrehe ndĩgekĩre laptop-inĩ. Agĩgekĩra na akĩnjĩra kuma rũciũ nĩ ngũkorwo ngĩgũ-promote harĩa ngwenda. Na hau niho rwĩmbo rwakwa rwambĩrĩirie gũthakwo. Agĩũka akĩambĩrĩria okaga redio-inĩ ya Kameme FM, akarũrehe kuma rũcinĩ, agoka kuma thaa 9 rũcinĩ. Hau niho ambĩrĩirie kũrũthaka. Na akĩnjĩra nĩ ngakũnengerera rwĩmbo rũrũ kwĩ mũtungatĩri. Wacokire kuona ũtheri ha, tondũ ndĩrerwo nĩ ndĩrateng'erio mũno. Wonire ũtheri ha na wacokeire mũciĩ ha? Ndonire ũtheri rĩrĩ. Muthenya ũmwe ngĩtwo nĩ mwanake mũrata wakwa akĩnjĩra atĩrĩ, rwĩmbo rwaku rĩ ndĩrarũigua mũno Kameme, na mũtungatĩri fulani rĩ nĩarĩ na mũtungatĩri ũcio gũthakagĩra rwĩmbo etagwo Recho wa Kuria rĩ nĩarĩ na kanitha harĩa Ngomongo, ndũke ngagũtwara. Rĩu niĩ tũkutu tũrĩa ndarĩ natuo atĩ rĩu keca tũrĩa tũthaka rĩ launching-inĩ rĩ niĩ ngĩtwĩkĩra nĩ tũ twarĩ tũthaka mũno, akĩndwara kuo. Na niĩ ndiũĩ Recho wa Kuria, ndiamũĩ na ndanjũĩ, no rwĩmbo athakaga tondũ nĩ rũrathimaga ngoro cia andũ. Akĩambia kũrũthaka. Rĩu niĩ ndathiĩ kũu kanitha rĩ, akiuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa ongo wĩ mũgeni gũkũ ũka. Niĩ ngiumĩra harĩa mbere, ngĩikara mũico-inĩ, ngiuga njĩtagwo Ndũng'ũ, ndiendire kuga Njia tondũ nĩ njũĩ nĩ angĩamenyire rwĩmbo rũrũ tondũ nĩ rwa Njia ni Ndũng'ũ, nĩ ekũmenya nĩ niĩ direct. Ngiuga njĩtagwo Ndũng'ũ na ndĩ mũini na no nyende kũ ingĩona kanya rĩ no nyende kũina. Akĩnengerwo, ngĩnengera na karwĩmbo harĩa thutha, ngĩambĩrĩria kũina. Hau nĩho mambĩrĩirie kũrehe 10, gĩbaũ, 50, 30. Andũ acio kanitha wa Theophilus makĩndathima na ciringi 11,000. Ngĩruta ciringi 1,000 ta taithi, ngĩcokia kĩgongona-inĩ. Ngĩcoka ngĩthiĩ, hau nĩho ndĩrakomborire nyũmba yakwa ya mbere. Nyũmba yakwa ndakomborire 2016 mweri wena, kũhĩtũkĩra kanitha ũcio wa Recho wa Kuria. Na hau nĩho ndambĩrĩirie kuona ũtheri. Ngĩthiĩ mũciĩ ngĩra mai ma maũndũ makwa, ngĩmwĩra mũtũrĩre wakwa harĩa ndĩrarĩ rĩ, nĩ ngakwĩra ndathiĩ mĩtambo-inĩ fulani. Rĩu nĩguo ndambĩrĩirie gũthiĩ interview ngĩra Ngai rĩu. Hĩndĩ ĩyo mamu wanyu nĩ muonanire na mamu wanyu? Ĩ rĩu ngĩthiĩ ngĩetha mai mamu na ngĩmwĩra kũrĩa ndĩratũraga, na ngĩmwĩra ndigũkwĩra maũndũ maingĩ, nĩndĩrakoragwo ngĩetha. Kĩu Caitani nake nĩ mũru, kanyũmba karĩa ndakombora rĩ, ngoma nĩ mũru, nĩ yoka ningĩ na ihĩĩ ciake gakĩhĩa. Ngoma nĩ mũru. Rĩu life yakwa yambĩrĩirie ũguo, ĩroka yambĩrĩirie ũguo, Ngai nĩ mwĩhokeku. Rĩu rĩ, kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ Ndũng'ũ? Kĩroto gĩakwa rĩ, nĩ ngiĩkaga mũno na ngaturwo. Ndona imwana ici ciĩtagwo chokora cigĩthĩnĩka gũkũ nja, na ngaigua ruo rũnene mũno, ngarigwo nĩ atĩ ingĩka, nĩ ũhoti ũrĩkũ ingĩambĩrĩria tũteithie imwana ici ciume. Hena ũmwe njarĩtie nake mwanake na nĩ arambĩrĩirie kũina, by the way ũngĩmuona thaa ici ndũngĩtĩkia, na aranjĩraga ndangĩhota kuma ũchokora-inĩ, no ngĩmwarĩria ngĩmwĩra mwanake nĩ ũkuma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na thaa ici nĩ ahotete kuma. Rĩu kĩroto gĩakwa nyendaga kuona imwana icio nĩ iraikara wega, citirakoma handũ nja, tondũ ta rĩu ũngĩthiĩ harĩa Gĩthweri 45 harĩa raunda maihũrĩte hau, makomaga hau nja. Wendaga gwĩka atĩa? Niĩ ingĩona ũhoti, ingĩgĩa na ũhoti nĩ kũmateithĩrĩria anake acio, tũkamoya tũkamatwara handũ mambĩrĩrie gũteithĩka, mambĩrĩrie gũthera, mambĩrĩrie kũreform. Ĩni. Na rĩu rĩ, nyĩmbo ciaku cionekaga ha? Nyĩmbo ciakwa ci gũkũ Simba Center taũni, nduka-inĩ ya Muigai wa Njoroge nĩ ũgũciona kũu, na ũngĩingĩra YouTube nĩ ũgũciona, ũngĩthiĩ gũ-search Gianni Ndung'u nĩ ũgũciona. Nĩ ũthiaga magongona? Nĩ thiaga magongona. Namba yaku nĩ ĩrĩkũ? Namba yakwa ndĩ namba igĩrĩ. Ya Safaricom nĩ 0701 74 4191. Nĩ ngũmĩcokera 0701 74 4191. Nĩ ndĩ ya Airtel ĩrĩa mũndũ angĩni text nayo kana athiĩ WhatsApp nĩ 0736 04 55 86. Rĩu rĩ, Ndung'u rĩ, ndĩrenda ũmĩrĩrie mũndũ wĩ mũciĩ tũkĩrĩkĩrĩria, na nĩ ũkũina rwĩmbo tũkĩrĩkĩrĩria. Kamera namba 5 ũmĩrĩrie mũndũ wĩ mũciĩ. Right. Niĩ harĩ ũndũ ũmwe ingĩenda gũkwĩra we ũranjĩndorera na we wathikĩrĩria, ngũmĩrĩrie ngwĩre o ũndũ wothe nĩ ũrĩ gĩtũmi, na Ngai witũ nĩwe wĩkagĩra ngoro citũ nguraro. Ũnyite wega, Ngai witũ nĩwe wĩkagĩra ngoro citũ nguraro, na agacoka agaciĩkĩra, agetha karembeko. Ũcio wĩkĩra ngoro citũ nguraro agetha karembeko na akoha kĩronda kĩu na gĩkahona na ũkariganĩrwo. Ingĩkwĩra andũ aingĩ arĩa mataranjũĩ ingĩamerire ndarĩ chokora matingĩtĩkia, monaga tarĩ story cia kakara kana kũmahenia, no ũguo ndakwĩra nĩguo atĩ Ngai witũ nĩ wĩkagĩra ngoro citũ nguraro na agacoka agetha karembeko na akoha kĩronda kĩu na gĩkahona. Nĩguo. Nĩ ndacokia ngatho mũno, ina rwĩmbo tũkĩrĩkĩrĩria na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ kinya rĩu rĩngĩ. Mũrigiti wa ngoro yakwa wĩkagĩra ngoro ĩno thayũ hĩndĩ ĩrĩa ĩhwererekeire, no harĩ we ndingĩconoka. Haleluya, nĩ ngatho mũno Ndũng'ũ. Thank Ngai you mũno. akũrathime na ndandũre mĩhaka yaku. Thank you Na so nĩ much. ũgũthiĩ kũndũ kũnene mũno. Amen. Nawe mwĩroreri, ngacokia ngatho, ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra. Hĩndĩ ciothe ingĩrehe mũgeni haha, augaga ndahũrĩirwo rwĩmbo gwa Kameme, ona ndikoragwo ngĩmenya ndahũrĩirwo rwĩmbo gwa Kameme, ndetirwo gwa Kameme, ndahũrĩirwo rwĩmbo nĩ mũ DJ wa Kameme. Nĩ kĩgongona kĩrathime nĩ Ngai, na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanagĩra na ithuĩ. Ndũkeire wĩ wa bata na ndũgaikare kĩrĩma.